Mwaka wa 2017 nĩrĩo mũgithi wa SGR ũgĩtwo Madaraka Express wanjirie gũkuua thĩ, naguo wa mĩrigo ũkĩanjia gũkuua mweri wa mbere mwaka wa 2018. Itanya rĩa waki wa reri ĩyo nĩ kuma taũni-inĩ ya Mombatha gũtũrĩkania nginya Nairobi gũthiĩ kaũntĩ ya Nakuru, Gĩthumo na mũthia ĩrĩkĩrĩre Malaba mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda. Gĩcunjĩ gĩa kuma Mombatha nginya Nairobi kĩahũthĩrire mũigana wa ciringi bilioni 327. Mbeca cia mbere iria ciagairwo waki ũcio ciarĩ ciringi bilioni 220, na kambuni ĩrĩa yahetwo kandarathi ya gwaka reri ĩyo nĩyo China Road and Bridge Corporation yarĩ yake reri tu. Mĩario gatagatĩ ga thirikari na kambuni ĩyo nĩ yathire na mbere, na kambuni ĩyo ĩkĩongererwo ciringi bilioni 95 cia kũgũra mbogi cia mũgithi. Thogora ũcio gũkinya hau warĩ ciringi bilioni 315 waringanĩra marĩhi macio merĩ. Ona kũhana ũguo waki wa gĩcunjĩ kĩa Mombatha nginya Nairobi ũkĩrĩka wahũthĩrĩte ciringi bilioni 327. Ũguo nĩ kuuga kilomita ĩmwe ya reri ĩyo wakirwo na ciringi milioni 664. Gĩcunjĩ gĩa kuma Nairobi nginya Naivasha kĩahũthĩrire ciringi bilioni 150 itĩna rĩa kilomita 120. Ũguo kilomita ĩmwe yakirwo na ciringi bilioni 1.2. Itĩna rĩa kuma Naivasha gũthiĩ Malaba kũhĩtũkĩra Gĩthumo rĩrĩa nĩ rĩa kilomita 468 rĩkũhũthĩra ciringi bilioni 648 gwakwo, kilomita ĩmwe ĩkĩhũthĩra ciringi bilioni 1.38. Waki ũcio ũkanjia mwaka wa 2025 na ũkarĩka thutha wa mĩaka 4. Waki wa gĩcunjĩ kĩa Mombatha gũkinya Nairobi watabanirio kũhĩtũkĩra ngombo kuma bengi ya Exim kuma China. Thirikari ya Kenya ĩkĩrĩhĩra gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa thogora ũcio. Thirikari ĩkiuga nĩ iretha mbeca cia waki wa gĩcunjĩ gĩa kuma Naivasha gũkinya Malaba. The process of relooking at funding, we are sourcing funding from anywhere. We are looking for cheaper credit, what we can do. So that is where we are in terms of discussions to ensure that we secure the requisite funding to ensure that this project reaches completion. Ataramu otonga wa bũrũri nĩ mekĩrĩire mĩbango ta ĩno ĩrabatara mbeca nyingĩ nganja gũkĩriga ũrĩa ngombo icio ikarĩhwo angĩkorwo thirikari nĩ yanjĩtie kũremererwo nĩ ngombo iria irĩ kuo rĩu. Mwaka wa 2023 kwa mũhiano, thirikari yarĩhire marĩhi ma njoherera ma ciringi bilioni 1.4 harĩ ngombo ĩrĩa yakinyĩtie ihinda rĩa kũrĩhwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.